kĩa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria ũkĩhoka atĩ nĩ ũrairie thayũ ona ithuĩ twĩ mwago tukauga nĩ ngatho cia mwanya kũrĩ nyene. Wikendi ĩrahanaga atĩa bwana PM? Wikendi reke njuge ĩrarĩ njega, gũtirĩ mboco nĩ mwenange nĩguo twagĩcokeria mwene Nyaga nĩ gũtwara hũra mũthenya wa ũmũthĩ ona gũtorokeria mĩhomo ya muoyo rĩ nĩguo nĩ ũndũ ũcio ti mũhũthũ nĩguo nĩ tha ciake. Watinda kũ wikendi? Wikendi rĩ Ndĩrakirire ndĩkagĩrĩria gũkũ wĩra-inĩ ĩragũmia mũriũko nĩguo no maũndũ magakĩrĩ mega mũno makĩria. Tũgacokeria nyene ngatho na nĩ ũndũ wa gũtũhe kiumia kĩngĩ tarĩki rĩ nĩ 28 nĩyo ĩtagwo 28 mweri wa 11 mwaka wa 2022. Mwaka ũrĩa ũrarĩ na maũndũ maingĩ, nĩguo ũrarĩ na World Cup, nĩguo ũrarĩ na gĩthurano gĩa gũkũ. Tũrona ta gĩthurano kĩarĩ last year. Ndona hatarĩ last year niĩ mwaka ũyũ ngari wakwa wĩ mũraihu mũno. Mwaka warĩ ũndũ nyingĩ ta mwaka wa COVID-19 ũrahana. Warĩ na maũndũ maingĩ. Mũhingũrire gũtirĩ andũ amenyekire ũgĩthira. Nĩguo ona ũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno, nĩguo president acerete nginya andũ makanjia gũteta. President anga nĩ aceraga nĩ acera mũno nginya he andũ rĩu harakinyire Azimio, andũ amwe Azimio maranjia kuga atĩrĩ mũthuri ũyũ nĩ acerire mũno, maramwĩta puppet of the west. Na ndaigire mũndũ ũgwĩtwo Gachagua arehete thĩna mũno, arauga aca ng'endo ici ciothe rĩ nĩ cia kũrehera bũrũri ũgacĩru. Arathiĩ gwetha indo bũrũri wa Equatorial Guinea naguo nĩ ũragĩire president mwerũ, no ti president mwerũ nowe ũkoretwo kuo rĩu nĩ mĩaka makĩria ma 30. Nĩwe the longest serving president na vice president wake rĩ nĩ mwana wake Mũriũ. Rĩu ndikĩkaa nowe gũtambĩrio kijiti gĩkĩ. Rĩu na ũrĩa twakiugaga anga Uganda rĩ acio nĩ magera ngero na maiga rekondi ya kĩmabũrũri. Ũguo nĩguo maũndũ mahana, tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia mothe ũrĩa wikendi ĩrahanaga, andũ a kũrĩa World Cup tũmenyithia arĩa marakorirwo makĩgonio, arĩa magĩthakĩte wega tũkwĩre nĩa, na kwĩna njamba ĩretwo Metro Lizwe Metro kana ĩrathiĩte kũu ĩkĩrĩhagwo 30,000 na ici irarĩhwo 300,000 me kĩndũ. Hatirĩ ũndũ ta nĩguo maũndũ nĩguo magĩkĩhana wikendi tarĩki 28 mweri wa Novemba kana 11 mwaka naguo nĩ wa 2022. Tabarĩra rĩkiuma Ngo-inĩ gũkũ nĩ kwa Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ, twarĩrie kũgera namba itũ ya gĩbũgũ 7197667 kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE, mũtambo witũ wa Twitter @Wega TV. Nĩ kũrĩ na andũ maroria ũmũthĩ rĩ tũroria kĩũria kĩrĩkũ? Ũmũthĩ tũroria kĩũria nĩ mũthenya wa Jumatatũ, nĩguo andũ aingĩ megũkorwo magĩikarĩra kĩgeranio kĩao. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgeranio kĩgũkorwo gĩikarĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno makĩria, andũ makĩria ma milioni 3. Ndarĩ ũhoro wa andũ milioni 3 na 400,000 arĩa maraikarĩra KPSEA. Kĩu nĩ gĩa class 6. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũbrief mothe, kwĩna KCPE na kwĩna KCSE. Macio mothe nĩ mao marakorwo makĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ndakwĩrire thukuru iria cigĩthiangĩte rĩ nĩ cianjirie gatene. Ndĩronire nyamũ ĩrĩa twekaga ndiũĩ nĩ njũĩ ndwekire GHC. Ndiekire, ndekire social study. Ciretwo creative arts and social studies. Nĩ bũrũri ũgĩkũra. Rĩu kĩrĩa tũroria mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ rĩ twĩre nĩ thukuru ũrĩkũ ũrendithĩria wa success. Hihi no twĩre thukuru ũrĩa wathomagĩra, hihi nĩ thukuru ũrĩa kaboi gaku kana kairĩtu gaku gathomagĩra. Twandĩkĩre hau harĩ namba itũ ya WhatsApp gĩbũgũ 7197667 kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE, na gwa mũtambo witũ wa Twitter @Wega TV. Na ndũmĩrĩri cianyu ciothe nĩtũgũkorwo tũgĩcithoma gũkũ kwa Wega TV, na maũndũ megũkorwo magĩkĩrĩ mega mũno makĩria. Koguo twarĩrie twĩre nĩ thukuru ũrĩkũ kana kana karĩkũ ũrakorwo ũkĩendithĩria success thĩinĩ wa kĩgeranio gĩake. Tũgũkorwo tũgĩkũhe kanya hĩndĩ ĩyo ũgĩkorwo ũgĩkĩarahũra andũ maigana ona kũgerera namba ĩyo, ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa WhatsApp, kũgerera kũrĩa nginya kũrĩa gwitũ gwa Facebook, ũndũ ũmwe na kũrĩa gwa Twitter. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji. Na niĩ njĩtagwo PM wa Mbaria wa Mera. Karibu sana, tũkorwo tũkĩarahũka na tũguo kamũa kũmenyithia nĩ wega wendithĩrie mwana kana thukuru ĩrĩa wathomagĩra
ũhotani mahinda maya ma kĩgeranio na mũndũ gwĩtoka mau nĩ ndĩramenya nĩ ũharĩrĩirie kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na no tũgũkorwo tũkĩmamenyithia kũrĩa Kandara rĩ korwo ikarire atĩa ũndũ ũmwe na kũrĩa Elgeyo Marakwet na kũrĩa Garissa Township kũrĩa ndaiguire nĩ gũbangwo maũndũ marabangirwo njambere tu deko eriro we no gũikara na mũtaratara ta ũyũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩmamenyithia tũthome kuma ithoma ritũ tũgũthoma kuma ibuku rĩa Romans nĩyo ĩtagwo na gĩkũyũ Aroma tũgũthoma 15 kamũhari na 13 kiugo gĩa tũrathima tũkĩambĩrĩria kiumia ekuga na rĩrĩ Ngai ũrĩa arĩ we mwĩhoko witũ aro mũiyũria na gĩkeno gĩothe na thayũ tondũ wa ũrĩa mũmwĩhokete nĩgetha mũkirĩrĩrie kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Njokere rĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 15 kamũhari 13 rauga na rĩrĩ Ngai ũrĩa arĩ we mwĩhoko witũ aramũiyũria na gĩkeno gĩothe na thayũ tondũ wa ũrĩa mũmwĩhokete nĩgetha mũkirĩrĩrie kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Atĩ reke Ngai ũrĩa ũrĩ mwĩhoko witũ akoragwo akĩmũiyũria na gĩkeno hĩndĩ ciothe ũndũ ũmwe na thayũ wake nĩ mũmwĩhokete na nĩgetha mũkirĩrĩrie kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Ngai witũ akinyũkanagie na ithuĩ makinya kwa makinya nĩgetha tũthiĩ na mbere kũgĩa na hinya na tũgĩage na mwĩhoko na tũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka tũmwetereire na tũmweregereire. Ndĩrakwĩrĩtie mũthenya ũngĩ haha atĩ tũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmweterera maũndũ no marĩagĩrĩra na matukũ-inĩ ma thutha-inĩ nĩ gũkenera tũgakorwo twĩkenera nĩ ũndũ wa maũndũ gũkorwo makĩagĩrĩria na njĩra ya kĩagĩrĩire mũno makĩria. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na gĩatũhingũrĩra kiumia gĩkĩ kĩa mũthia kĩa mweri wa Novemba tukirora mambura-inĩ na ngwĩciria nĩ ũtonga mũnene mũno harĩa hena thayũ na hena gĩkeno nĩguo ũcoro ũcio ũkoragwo mwega. He mũini oigire atĩrĩrĩ akiuga atĩ thayũ ũrĩa wa ma na andũ makoragwo magĩciria ũtonga nĩ maũndũ macio tuonaga na maitho nĩguo no ũtonga nĩ maũndũ macio mana thĩinĩ wĩna gĩkeno wĩna thayũ wĩna kũiganĩra gũtirĩ ũtonga ũkĩrĩte ũcio nĩguo tũgakorwo tũkĩambithĩria mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ ũkĩgĩa na mũthenya na wiki ũiyũrĩtwo nĩ thayũ gĩkeno o ũndũ ũmwe na kũiganĩra nĩguo na mwerekeri witũ ngwĩciria nĩiguo hau atĩ thayũ ũrĩa wa ma rwĩmbo rĩu akĩmenya ũrĩa gĩchezaga tũtirĩ no wĩinĩte ndegũtwĩra no wĩinĩte na thakĩre mwĩroreri wa Wega TV maũndũ magĩkĩagĩrĩre mũno makĩria. Nĩ njũkwĩra ndũmĩrĩri cigana ũna tũkorwo tũkĩmũrĩka arĩa makĩarahũrĩte tũmenye marahũrĩte aũ na arĩa makĩendithĩrie thukuru itiganĩte hamwe na ciana itiganĩte success tũkorwo tũgĩthoma kũrĩ we PM. He mũndũ ndĩrona wagera kawaru etagwo Naomi wa Elder Steve aranjĩra akĩendithĩria thukuru ĩtagwo St Teresa ũhotani mahinda maya ma kĩgeranio. Ndĩrona he ũngĩ ũrendithĩria Gĩthũngũri Model Primary School etagwo Peter Maina nake agakĩnjĩra nĩ arenda kũmendithĩria ũhotani mũnene mũno mahinda maya ciana ireka kĩgerio-inĩ kana ikĩrĩ mahinda ma exams nĩguo maũndũ nĩ mega mũno makĩria. Ngona Ben Kinyozi aranjĩra nake nĩ arahũkire na njĩra twĩ hamwe mũno na andũ a kũrĩa Moro rĩ ũndũ ũmwe na Naikuru makorwo mena ihinda rĩega endithĩrio the Kiundutho. He mũndũ etagwo Franco Wafula aranjĩra atĩrĩ mi tunawasikiza basi sielewi. Sasa tunasema aje Flako utume success kwa shule yenye unapenda na utume success labda kwa brother, sister, beshte, cousin wenye wanafanya KPSEA, kuna wenye wanafanya KCPE na kuna wenye wanafanya KCSE. Tutachanganya hivyo ndio kila mtu akuwe inclusive. Ndio kugeithia nĩ kada etagwo Cosmas Wambua Mboya. Kadeo rĩ nĩ gũthĩtwo nĩ heho wega mĩaka igana ũna marĩ okire rĩu iranjĩra Jumamothi ya mweri 10 nĩguo nĩ agakorwo agĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo bengo cia maica ekĩrwo gĩcũhĩ nĩguo na mwendwa wake gwĩtwo Redemptor matigagĩkĩrwo harĩa Machakos Town mweri 10. Machakos no haha nĩtũkaguthũka kuo mũcere gũtirĩ ũthũire nĩguo rĩu anjĩra we nĩigua gĩkũyũ gĩothe na nĩ akũnjĩraga ũmũthĩ no nginya tondũ atĩ no nginya ageithio rĩ ndagũkĩhera mĩtambo-inĩ nĩguo nĩ hega mũno makĩria tũmwendithĩrie ihinda rĩega na kiugo kiugaga atĩ ũrĩa wonete mũtumia nĩonete kĩndũ kĩega na kĩndũ kĩa goro. Kũria mũhũri wakwa wa mbica ndiĩ kana nĩanyita
Nego teire kindu kiega. Kindu kiega. Na beku agithuku kauga atiri. Na yo teinaga favor. Wow. No korwo kirigwo niki maundu matarathie wega. Kumbe riu ratapuga favor kau. Ega favor tare rakwa. O mundu akwiciria ni akigua. Maundu magakiagira muno makiria. Twikire gabuti ka heho na twikire ngofia ya riua tondu tugukorwo tugitukania mothe. Ndirakiona maundu ni mega muno makiria guku tukorwo tukimenya riri maundu megokorwo magiikarite atia. Kwina andu maretwo riri ndona maturanirwo hothe maretwo Highland East of the Rift Valley including Nairobi County, horo igamani na Nyandarua, Laikipia, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Meru, Embu na kuria gundu gwetagwo Tharaka undu umwe na Nairobi County. Ni gugo kuhana uu kwambiria mathaini ma afternoon kana mathaini ma hwaini uguo ri uratuika gukorwo kwina kario kahiuhite muno. Kuria mathaini ma utuku ni gukorwo kwina matu wathie mathaini na degrees Celsius guko ni kwambatira muno makiria ginya 35 degrees Celsius na kuria kindu gitagwo minimum temperature yoko kinya ginya 10 degrees Celsius. Uguo niguo maundu megũkorwo makihana thiini wa county icio ndagikorwo ngikuwetera na mathaini ma rucini ni ukiona ukiuma na kindu gitagwo matu no guko ukiri na riua muthenya wa muthu kuone kurakioneka kiroko kia umuthi gutire na mbura korwo igicemania na andu akuria Nyandarua, Laikipia, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Meru undu umwe na kuria kundu gwetagwo Embu, Tharaka undu umwe na county ya Nairobi. Uguo niguo maundu makihana muthenya wa muthu wa ikioneka no guthera gugitherete na gwiciria kau ni kaundu kega nigetha mundu utarakihadite kindu no urathi na mbere gukiura ri kwena muthenya mwega ni heyo kanya kega na ndio wamenya ria kuraura ugacoka ukara muthenya niguo iyo ni guthukaga muno niguo ndiraguthukite kuria gwitu Githunguri ndakuririo cia batite arimi no gukuruhia mararuhia niguo riria kwaura ugabuka ukaringa kariua ri maundu makao makire mega muno irio cigakigia na sunlight na igakigia na tumai igakorwo cikiambatana na njira kiagirire muno makiria hekada ya kuria kwa Miririnko ni etagwo Gakumbu wa Migwi kuria kia Ndongoro yes kutindaragwa mwena Nyandarua riu aranjirie ni araguthukite kuo arakorire kurari o maitika no maitika maitika ndi moi ni mbembe iria ciakuraga riri mbere ya ici mohandite ikure na wakoraga riu kwina mbembe ciakura ringi ni ndwa iria ciatigitwo mbere yo maundu ta macio ikwathika maitika ri kwanja ma waru kama tangejire kuhukurio riu wow riu mugicoka uthike riu ni kukuma maru matungu umithike mukire muhu-ini muhiu ri ihie wega ucokerio mihara ucoke nywe na ndubia riu no ngithi kuhanda gukiuraga no ndogo uraruta na kanua guo heho ndungionana nayo hau ni hega ngwiciria maundu ni magukorwo magikiagiria muno makiria na turaigua ng'ano ta icio ri ni tuiguaga nginya ngoro yacokereria tondu nitumenyaga ati andu matire na ng'aragu ni kurarituhite nginya gukarigania atia twarigite tondu ngiona Nyandarua yagairio no Meru bururi wagairio niguo at least maundu makiri mega Morocco na Belgium kurathire atia Morocco ni marahotire maragagatirie andu metagwo Belgium 2-0 marathakire wega muno makiria na kanda etagwo Achraf Hakimi rathi gu celebrate na mami wao nirangenirie muno makiria mubira ni ukorwo nginya wina love yeho kiwendo kiho au ni hega muno niguo mureka ruheni na Croatia na Canada maguthana Croatia 4-1 irahurire Canada nio maratongoretie no to be fair ri andu metagwo Canada ni mageretie muno ni rita ria mbere kuingira thiini wa mbitika ici njambere ya matwarire guku etagwo Alphonse Davies ni ateire penalty thiini wa mbitika ya mbere no muthenya wa ira ri ni rafungire bao ya mbere ya Canada ni arareheirie na tukwihoka nginya riri mbitika ya mwisho no agafunga kana makano turakihoka Morocco ni gagicinda nigetha tuge progress ona kuri uguo no twende na Canada makome na bao temu uguo maundu maeko ona makiumaga ri twana marakirutirwo ona mahota mbitika no magakorwo menja atiri undu tangaja andu metagwo Spain na marakiumire kabati ya bao imwe kwa imwe na Germany andu aria metagwo substitute nio marafungire marata araingirire arafunga njambe wege ya Germany na araingira ina ritwa ritu na substitute mo batena kagata mena mayo no wakeni ya mathire majika kama maraingirire nio metagwo super subs maraingirire na marafunga ugo na marageririe muno maundu na marakiagirire ni gukiuga thiini wa group iyo ri gutire mundu utangiingira
thĩinĩ wa the next round koguo game cia mũico igakorwo ciĩ hiũ mũno cigakorwo ciĩ nditũ mũno na nĩtũkũmenyithia mũrori nginya game iria cigũthakwo mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcokeria haha tũgũkorwo tũgĩikĩria no tanaikĩria rĩ no wega tũhutĩrie mũrori rĩrĩ ngathĩti ĩhutĩtie kĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndona kwĩna mbara nditũ na mbara hiũ na mbara njerũ ĩkuo ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Mũgathe ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto na mũndũ ũgwĩtwo mũnene wa mũng'ethanĩro rĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga rĩ makoretwo mena inataso kana kũgucania hana harĩa rĩu kũratuĩka kwĩna kĩndũ gĩtagwo fresh face off mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩ mena ũthiũ mwerũ wa mbara kũratuĩka nĩ maragucanio rĩngĩ gĩtũmi rĩ marakorwo makĩgucanio nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte no rita rĩrĩ nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi nĩ arauga atĩ tũrenda twĩbange werũ tondũ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩ nĩ aroneka tokĩte kambĩ-inĩ itũ ũkorwo akĩmunya andũ aitũ tondũ ta yathiĩ akaria na magavana Azimio aria nao rĩ akamera gũkũ nĩkuo kwega gũkũ nĩkuo bũrũri wa iria na ũkĩ nao magakorwo makiuga yes magakorwo magĩtĩkĩra ona rĩu mũndũ ũgwĩtwo Raila agakorwo hinyĩrĩrĩkĩte na William Ruto rĩ maũndũ macio ndarigagwo mũno nĩ mũndũ ũrĩa ũkaga nginya gwaku mũciĩ akaingĩra nginya bedroom yes nĩronire kũrĩa kĩrĩma nginya nĩ kũrariga no ũrarũgamĩrĩra kĩrĩma rĩu kũrĩ kaunti itiganĩte rĩ nĩ kũratuĩka nĩ kũrarehe warĩ mwarĩ macio na mangĩ maingĩ rĩ megemeye nginya na kĩgerio rĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmũrĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka nake kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ araugire nĩ ekũrũgama gĩturwa gĩa president 2027 ona rũkũngũ rũtagwĩte rĩ kana rũtagwĩte rĩ nĩwe ũcio nĩ ariũka nĩ anjĩrĩria gũkwanĩrĩra no akorirwo gatongoria yake gatarĩ kega kinyita mũndũ mbarĩ tũtigũtenderia icio tũgũcokereria na ngathĩti ta ũrĩa mwerekeri witũ aragĩkuonia ũguo nĩguo maũndũ makĩhana nĩ mama mũno makĩria tũgĩcokeria tũmuramure kuma karatathi ka mbere nginya ka mũthia tũgũkorwo twĩna ngathĩti ya The Daily Nation ũndũ ũmwe na ngathĩti ya The Standard tũgĩcokeria haha na mũndũ ũgwĩtwo PM wa mbarĩ ya Wamera na niĩ Kamau wa Gĩthĩnji tũgũkorwo tũgĩtenderia na kũnokoreria ndereti ĩno na ndeto ici wega ũguo ndũkahutie mũtambo. Swarekirie wĩra gũkũ thĩ kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ akiugoro erire Ngai ndoragĩra ciana ici agĩthaitha Ngai aheage arutwo thayũ nĩ thayũ wa ma tũtigĩirwo thayũ ũrĩa ũtangĩgũrĩka na mbeca thayũ ũrĩa nĩkĩamona matarĩ mbeca no marĩaga na makanyua thayũ-inĩ na ciĩga cia mwĩtire ciarega wĩra Jesũ nĩamenyaga thĩ nĩ kũrĩ ũtonga nĩamenyaga nĩ kũrĩ mĩgũnda na ithaka no igai rĩrĩa atigĩire ciana ciake nĩ thayũ ũrĩa ũkĩrĩte ũtonga wothe nĩ thayũ wa ma tũtigĩirwo thayũ ũrĩa ũtangĩgũrĩka na mbeca thayũ ũrĩa nĩkĩamona matarĩ mbeca no marĩaga na makanyua thayũ-inĩ na ciĩga cia mwĩrĩ itirĩ ciarega wĩra Wasamaga thigina timetu na mĩgate maiyũrĩtie mĩciĩ ti mbeca nyingĩ marĩ nacio mabengi nĩ thayũ wa ma watuĩkire igai rĩao nĩ thayũ wa ma tũtigĩirwo thayũ ũrĩa ũtangĩgũrĩka na mbeca thayũ ũrĩa nĩkĩamona matarĩ mbeca no marĩaga na makanyua thayũ-inĩ na ciĩga cia mwĩrĩ itirĩ ciarega wĩra ũtonga wĩtũithĩtwo itho-inĩ ũtongoria ũtonagwo nĩ maitho ma mwĩrĩ ti makari ti manyũmba ti mĩgũnda maitho-inĩ make twĩbata gũkĩra nyoni nĩ thayũ wa ma tũtigĩirwo thayũ ũrĩa ũtangĩgũrĩka
kana mbeca thayũrĩa nĩkĩo mona matarĩ mbeca no marĩaga na makanyua thayũ-inĩ na ciĩga cia mwĩrĩ itirĩ ciarega wĩra. Tũthĩnaga na tũkarwara no kuonio gwitũ gũtũikaraga ikuĩ ivokagia mwathani witũ ahũrirwo nĩ itwaragĩrĩria igakua ruo ruothe nĩ thayũ wa ma tũtigĩirwo thayũ ũrĩa ũtangĩgũrĩka na mbeca thayũ ũrĩa nĩkĩo mona matarĩ mbeca no marĩaga na makanyua thayũ-inĩ na ciĩga cia mwĩrĩ itirĩ ciarega wĩra. Mbeca nĩ njega no no irĩ thĩna wacio ũtongoria mwega thĩna no kũiganĩra Roho Mũtheru atũre ngoro-inĩ citũ wega wa Ngai ũiganage ngoro citũ nĩ thayũ wa ma tũtigĩirwo thayũ ũrĩa ũtangĩgũrĩka na mbeca thayũ ũrĩa nĩkĩo mona matarĩ mbeca no marĩaga na makanyua thayũ-inĩ na ciĩga cia mwĩrĩ itirĩ ciarega wĩra. Ũtangĩgũrĩka na mbeca thayũ ũrĩa nĩkĩo mona matarĩ mbeca no marĩaga na makanyua thayũ-inĩ na ciĩga cia mwĩrĩ itirĩ ciarega wĩra. Wona mũndũ akĩgũthokaga kwĩgũthĩra nĩ thayũ wa ma watuĩkire igai rĩake wona mũndũ akĩrumwo akaga kwĩrumĩra nĩ thayũ wa ma watuĩkire igai rĩake ti mũhuko gũtangĩingĩra indo ciene nĩ thayũ wa ma watuĩkire igai rĩakwa nĩ thayũ nĩ thayũ nĩ thayũ nĩ thayũ wa ma watuĩkire igai rĩakwa nĩ thayũ nĩ thayũ nĩ thayũ nĩ thayũ wa ma watuĩkire igai rĩakwa.
Senti on the beat. Danieli, irimani amerothi, ongetuma nyamotonwa, negwaitika monine, watogoririe Musa, bare Israeli, okemaru tokoboine, todo ene wegai. Sheki, mena Abednego, wana nili hoti waku, bere ya muthamaki, okegiria nenebe, isinajirisya, ona kana guosya, todo wewe kehoti. Niwe kurumirira, owe monene waita,
nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria ũcio kiuma kĩharo etagwo Karo Mwaura ũcio ndĩ mũĩ ainaga nyĩmbo njega mũno makĩria Karo wa Irimũ Karo wa Irimũ Mwaura rĩu rĩa gatagatĩ nĩ mũĩ Karo Mwaura nĩ actor nĩ mũini mũtangathi nĩ mwendia wa indo nyingĩ mũno nĩ mwĩthũkũmĩri nĩ Mũgĩkũyũ nĩguo akoragwo hana ongerera Karĩng'a ta njuga Mũgĩkũyũ ta thaa ici kũngĩkorwo kwarĩte kure mbura ndũngĩmenya coka kĩu mako maburi ndũngĩmenya kũrĩa mauma na andũ makambĩrĩria gũthũkũma ndĩ gũcaria Gĩthũrai agwĩciria nĩtũrĩka rũgano rũu nĩngwaria na newsroom matwethere andũ acio nona kwaura andũ rĩu makĩnegena atĩ kwĩna ndoro ngakĩ andũ makorwo maumĩrĩte harĩa taũni-inĩ harĩa Gĩthũrai hau ũguo center ona ta ũmũthĩ kũngiura nĩ ũkomakora na hwaĩ-inĩ acio matikorwo na ũndũ ũngĩ makorwo na tũmaĩ gĩbũyũ gĩgatinio ũguo igũrũ rĩu gĩgekĩrwo tũmaĩ na gatambaya tũkĩra hau na mĩrongo yaku ĩtano rĩu ũkaunĩrwo karatu wega ukahana ta mũndũ wĩra rĩu ũgĩũka gũkũ wĩra andũ marigo mũndũ ũgakorwo gũtaraura andũ mathondekaga andũ hau na marathimwo mũno gwĩciria Mũgĩkũyũ ta ũguo uga rĩ ti mũndũ wa gũkomera matũ nĩ mwĩhang'ĩri nĩ hega hau nĩ hega mũno makĩria tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti citũ twĩna ngathĩti ya The Standard ũndũ ũmwe na ngathĩti ya The Daily Nation tũkũhutĩrie gĩtwe kĩa ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya The Standard rĩ ndĩrona ona tarĩ na ngũrani mũno no gũkũ marĩa ĩkĩrĩire ũritũ na njĩra nene rĩ nĩ ciĩgemainie na kĩgeranio ĩrauga atĩrĩrĩ exams like no other gũtirĩ kwagĩa kĩgeranio ta gĩkĩ nĩ wakĩona namba ya arutwo hau nĩ mirioni 3.4 macio mothe nĩtũgũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria thĩinĩ wa ngathĩti ĩyo ya The Standard tũmenye marauga atĩrĩrĩ gũtirĩ kwagĩa kĩgeranio ta gĩkĩ nĩkĩ na ngwĩciria ona ndiĩ ndona ta gĩkĩ gũtirĩ kwagĩa ta gĩkĩ thĩinĩ wa Kenya nĩguo na ngathĩti ĩyo no ĩrorie atĩrĩrĩ mũndũ etagwo Mudavadi rĩ na Kuria rĩ atĩ o mũndũ ena script yake nĩguo o mũndũ arathoma gake nĩtũkũmenya kũrathiĩ atĩa nĩ merĩgĩte gũkorwo me hamwe mũno makĩria magĩkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte ma kũrĩa Western o mũndũ akĩgucia na gwake nĩtũgũkĩmenya kana hihi rĩ nĩ maratwarana wega kana hihi maũndũ maikarĩte na njĩra hana twambĩrĩrie na ngathĩti ya The Daily Nation ũrĩa tũkũhutĩirie nĩ fresh face off mũndũ gwĩtwo Raila mũndũ gwĩtwo president witũ wa gatano wa bũrũri wa Kenya no marathiĩ na mbere kũgucania page 6 na 7 nĩ kuhoro wĩkĩrĩirwo ũritũ na njĩra ithĩranĩte mũno makĩria mũndũ gwĩtwo William Ruto rĩ nĩ aratekia kĩndũ gĩtagwo advantage ya mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga mũno makĩria tondũ we nĩwe ũkĩrĩ na thirikari na rĩu nĩ aragĩthiĩ na mbere kũgaĩra andũ keki ĩno o gacunjĩ na arĩa menayo rĩ no arathiĩ na mbere kũmahakĩra cream rĩu ta magavana rĩ nĩ gavana webanga wega rĩ wahota gwĩkora rĩu maũndũ maku nĩ mararorwo wega nĩ ũrarorwo na ritho rĩa tha no ũngĩkorwo rĩu nĩ ũroneka ta wĩ against thirikari rĩ nĩ ũkwamba kwĩrorerwo rĩu nĩkĩo Raila arauga atĩrĩrĩ nĩ arona mũndũ gwĩtwo William Ruto ahota kũhana ta gũthiĩ nginya gwake na ahukũrie maũndũ maigana nĩguo na mũndũ gwĩtwo Opiyo Wandayi rĩ nĩarauga nĩ ararakwo mũno na akauga maũndũ ndarona magĩtwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no ũcio ũraranĩria na ngathĩti na Daily Nation gũkwa page 7 na nĩ arakiuga nĩ megũgĩbanga werũ ona marona ta hihi kĩanirie mbwe mũno makĩria andũ metagwo Jubilee rĩ nĩrĩgĩte gũkorwo kĩona matirĩ na mwena makĩrũgamĩire ambunge mũno makĩria kuma kũrĩa gwa Kĩrĩma rĩ nĩ maroneka ta hihi maranjia kũrĩra kambĩ ya mwena ũrĩa ũngĩ tigari matarĩ marauga wega rĩ maraumũkania kwĩ mũthenya rĩ dalili ciothe nĩ ũrĩa kwenda kura nĩ kuonekaga nĩ menya nĩ kwenda kura maya nĩ marurume timo macio rĩu na nĩ monekete ũngĩra mũndũ ta kanini kega rĩu ũcio nĩ taugĩte openly atĩ kũringana na rĩrĩa gwathuragwo ambunge a kũrĩa EAR tiga nĩ mwahũ wa UDA na haswa mũno deputy president mũndũ gwĩtwo Rigathi Gachagua ndangĩonire gĩtĩ kĩu ona Sabina handũ hangĩ aronekire ũrĩa araria rĩ nĩ ta yĩthete nguo nĩ agũcokerio mbia cia kĩratũ kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa nĩ tũkũmenya kana agũica kĩratũ gĩa kwambata kĩrĩma gũtiga kĩratũ kĩrĩa mũgũrĩire rĩ gĩa gũthaka mũbira atikĩrĩ ũndũ ta nganja rĩu ũru makĩhana ndangĩona mũndũ gwĩtwo Opiyo Wandayi arauga atĩ no sawa politics are dynamic no ũkĩigua mĩario yambĩrĩria ũguo rĩ ũkamenya nĩkĩanĩtie mbwe yambagĩrĩria ta mĩario rĩrĩ ĩngĩ rĩ nĩ ũkĩigua nginya magĩkĩra na mahati ũguo nĩ tũgweterera tũkĩmenya ũrĩa mũndũ megũgĩikara mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga arauga atĩrĩ
atiriri I will be speaking more in future but the first step is blocking these people from sending the commissioners home akana kaundu kangi ningi arakorwo ikiariria metagwo Cherera 4 yes ni tumaundu turi makoretwo makigucania no ndaiguire mundu gwitwo Gachagua akiuga atiriri when you are away Mr President mundu gwitwo Raila Amolo Odinga na kambe yake ri murauga you are a puppet of the west no mundu gwitwo Gachagua akauga atiriri ni ndiratetera ng'endo cia president tondu ndirona tari njega na cia kuguna bururi ni ironeka ta heundo ingirehe umithio he bururi marari kuria kanitha-ini wa Sitam na mundu gwitwo Gachagua ngiroha page 7 ri mĩario nĩ ĩgĩkĩrĩirwo mũkonde mũno na yo ikindirwo wega muno makeria na andu hamwe no ri kaide guthiraga yatira no meguthie na mbere kugucania ona Gachagua arakeruririe mata muno arauga atiriri marauga andu a Kenya magome ati to bururi ndurathie wega oroigemene na commissioner oroigemene na ng'aragu ni mamba magire mundu ni agire murio na uri ungi agire mwari kuria guku wagweta kwa Iyala Arusha moke matongorie migomo ni tugwitikira andu magome no eko ti uguo atukubali tucoke page 4 cionda igweta ciarura muno page 4 ri hena muthuri urahanania ritwa na mwandiki witu Njuguna wa Chege na egutwira kana mataraino hani tukuria Njuguna atiriri kana he undu itutoi niguo tondu kwatuika mundu gwitwo Njuguna wa Chege yes niwe urahotanire kuria mwena wa Kandara niguo niwe kurikana muthenya Jumamothi gwatindire nomination ya kiama kia UDA niguo na yakiri kuria mwena wa Elgeyo Marakwet na mwena wa Kandara na ni thutha wa abunge aria macaguritwo gukorwo magithurwo ta ministers kana ta cabinet secretaries thini wa thirikari na kuringana na gatiba ya bururi wa Kenya mundu ugituika minister ndungikorwo uri mubunge na nikio riu gwakire na nomination ino na kora kioneka mundu ugwitwo Njuguna wa Chege niwe warirukirie federe yo na giti giki kiari na andu makiria 13 aria marwagirira giti giki kia tigiti wa UDA no nangi ni tukuona riu magithama mundu ahotero hane coka agatengeruka agathie ground iranjirire ni marenda tugwetera tumenye kana me gukorwo makiumbuthuka tumenye kana me kurugama na kiama kana me kurugama mari andu kiumbe tondu mundu ndakigiritio iyo niyo katiba itu ya bururi wa Kenya kou Kandara gugiikara uguo ri njamba nayo wetagwo William Kisang no arakorirwo githurwo ni UDA kana kurirukia federal ya UDA ta senator kuria kundu gwitagwo Elgeyo Marakwet egukwo akihuria ithenya ria Kipchumba Murkomen uria wakiheirwo CS wa uhoro wegemene na barabara kana ugendi guku bururi-ini na njamba iyo ri ni yakiri ari mubunge wa kundu gwitagwo Marakwet West ari mubunge wa ku na arathurirwo na kura nyingi kura 26,000 kura 28,000 igana rimwe ria 36 na kuo kuria Garissa ri aranjiria guku na gubanga marabangire guku marabangirwo marero nyimuti guthinda mugikate maundu maingi niguo mundu gwitwo Mohamed Deko ri no okorwo ari umwe wa aria megukorwo makihitahitanira kuihuria ithenya ria njamba ino rakiheirwo wira wa riri kulinda mipaka etagwo Aden Duale ni mzee wa kazi defense ni hegecagwo ni andu aingi muno makeria defense na interior defense ni urakirora mihaka ihana atia na kurora muno makeria horo igamene na mbiraru niguo ni uramenyire horo wa kuria Moses Wetangula ari senator kuria kwa Moses Wetangula ri gwiciria mebangire tene no tugwetera tumenye uria maundu megugiikara na ndaiguite hihi maundu mao ta megukorwo me mbere aya tondu icio umenye ciratinde kuo nginya next year nginya January no tugukorwo tukimenyithia mwiroreri maundu mothe maria megukorwo makihanika kundu guothe na makeria thiini wa mohoro maitu Njuguna wa Chege ri ni egutuhe ici wega Njuguna wa Chege no aturehere Njuguna wa Chege no aturehere egutira kana matara-ini eyo no wa Murang'a ake Njuguna no akuria kundu gwitagwo Naivasha niguo Kinanio Vasha egutwira no wathamire turugamire page 5 mundu gwitwo Kalonzo Musyoka ri ndona ehithite na turima twa ukamba-ini tuothe akauga we
kure kana kware Nĩguo. no nginya agakorwo akĩrũgama gĩtĩ gĩa president mwaka wa 2027 yes arauga atiriri aya marabanga ihoro cia ithurano nini ri mathie na mbere no nie kai maitho makwa me kuria mbere ni mukiwigure ikamba-ini ri 1.7 million ri ndina cio mondo riu to gugetha mundu tunginyitanira tware uhoro uyu na mbere na akauga nginya bururi wa kuria ikamba-ini ri no atiganeirio muno makiria na riu ni ihinda ria gukorwo kiuriukia gutigirira ati mathukuru kuria na maikara wega gutigirira ati uhoro wa ng'aragu ni wathira kuria kundu gwitagwo ikamba-ini arauga ati this time round there is nothing to stop Kalonzo from becoming the president of Kenya. Ruto is the only obstacle and he knows it. Niguo arauga ati obstacles no mwetu mundu ungimuhe ati competition inene ri no mundu gwitwo William Ruto no nake ni oya atiriri ani ndiroka ndi muhuthu tondu aba ndimuringire haha opposition maundu maikare o uria makiagiriire na marikagire makauga atirira ngai atigwo ari o ngai riu niguo mundu gwitwo Kalonzo Musyoka arayekorwo agikiuga turugamire tugweterera tondu onake nĩ akĩoĩkaine mũno na rĩrĩ gũkorwo akiuga ũndũ ningĩ agagicoka agagĩcenjia tũgũkĩmenya ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩgĩikarĩte kũrĩa page 10 rĩ ũhoro wa mbembe ndũgĩikara mũno ũhoro wa mbembe nĩ oneka ta ũgũthiĩ na mbere ũtindatindĩkĩtwo rĩu head of public service oĩkaine ta Koskei rĩu ugĩte atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũtithia harĩ kũrehe mbembe no igũka tondũ auga ikũmbĩ rĩ rĩna ũnyihu wa makĩria ma ngũnia milioni 10 nĩguo nake mũndũ gwĩtwo CS Kuria rĩ araugire atĩrĩrĩ ndamũhe mathaa 72 mũkorwo mũrutĩte mbembe icio ciothe mwaga ũguo rĩ nĩ tũkũrehe mbembe ici makũnia milioni 10 nĩgetha rĩrĩ tondũ mũregete na mbembe cianyu rĩ ningĩ tũmũrehere ici mũigua nĩ mũkwendia mwendie mũigua mũtikwenda mũikare nacio kana mũkorwo mũgĩcompete nacio nĩ mũndũ gwĩtwo Kuria araugire rĩu nĩ ihinda rĩa rĩrĩ onake ũkĩũmia mũtwe tondũ marakĩrega na mbembe merwo macirute makarega nacio ũrakiuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ mwakĩrega nacio rĩ kana ithuĩ tũrehe ici tũmenye atĩrĩrĩ ni gani kari nĩ araugire ngoe 72 hours yathira no igua nake mundu gwitwo Koskei arauga ati ni ona ndigwetera 72 hours bebe nĩ ciũke ciarũrũke kwanyu thitima nĩ ciacokire gwitũ thitima nĩ ciacokire kwĩna andũ marĩ ona nduma nĩ ndĩrona ũguo katuni ka mũthenya wa mũthĩ harĩa page 14 rĩ nĩguo ndĩrona mũndũ ĩna ngobia ya Kenya Power nake arona na kanyitĩra harĩa nĩ kamũcuma gaka na nĩ karaitĩka nĩ araitĩka rĩu ningĩ harĩa akauga atĩrĩrĩ atĩ higher power bills atĩ aratũrĩhia goro na no nduma aratũkunĩka nayo andũ akĩona background yake yothe rĩ ĩna poles na waya no ihũire nduma igarĩ nĩamamũrĩka nĩ megũtũhe ũhoro ũcio wega tondũ nama nĩ maratũteca na ndĩronire katiko akiuga atĩ thitima yahota gũkorwo ĩkĩongererwo nĩguo rĩu ndĩrakĩmenya gũgũikara atĩa marongerera na twĩ nduma-inĩ no mongerere twĩ ũtheri-inĩ no hakorwo hega makĩria nĩguo timu iria cia Afrika rĩ ũmũthĩ nĩ ikũharũrũka kĩharo na mũthenya wa ũmũthĩ mbĩtĩka iria cirathakwo rĩ Cameroon rĩ ũhoro ũcio wĩ page 43 andũ metagwo Cameroon megũthaka na Serbia andũ metagwo kũrĩa kĩharo kĩa Al Janoub Stadium kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Education City Stadium South Korea mekũhutia kagi na Ghana Ghana nĩ mathakire wega muno makiria congratulations kuri timu no ko ndia hotire ri no gukorwo Portugal they won the game but Ghana won our hearts aya ni mathakire wega muno makiria waria ta muthaki tukwĩhoka rĩrĩ ũmũthĩ nĩ mekũhota wega nĩ mekũhota ũmũthĩ tũkũmendera ũhotani ona Cameroon no tũkũmendera ũhotani nĩguo tondũ mabũrũri marĩa ma Africa twĩnamo yes andũ metagwo Brazil rĩ na Switzerland kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Stadium 974 kĩharo gĩkĩ gĩkoragwo kĩandĩkĩtwo na ma containers 974 na kĩarĩ karĩ nĩ gĩgakorwo gĩkĩambũrwo yothe ngũciria iharo cia gũkũ nĩ thaka mũno makĩria kũrĩa Lusail rĩ gũkũ nĩkuo gũgathakĩrwo final mũthenya wa ũmũthĩ thaa 4 cia ũtukũ rĩ mbĩtĩka igũrũ rĩa mbĩtĩka nĩ Portugal versus Uruguay na mbĩtĩka ya mũico ĩrĩa ndĩnjetereire kuona mũno rĩ thĩinĩ wa ngurubu ĩno rĩ ya group H rĩ ĩgathakwo gatagatĩ ka Uruguay na Ghana uririkane hĩndĩ ĩrĩa Ghana mathakaga mwaka wa 2010 Ghana nĩyo yanakinya mũno kana yathanathie mũno thĩinĩ wa mbĩtĩka ici 2010 rĩ makinyire quarter finals
marutirwo nĩ timu ĩno gwĩtwo Uruguay mũndũ gwĩtwo Suarez rĩ kanda ĩno yarumanĩte nĩ tu behavior funny na ekuo thĩinĩ wa mbĩtĩka ici yekire ũguo yanyitire mũbira ta goalkeeper ũguo ĩngũru-inĩ ĩkĩheo red card yaheo red card rĩ njamba ĩmwe ĩkĩheo penalty ikinyitirwo penalty imagine makirutwo mbĩtĩka-inĩ ici nĩ mangĩakinyire semi na rĩngĩ final rĩu timu ĩno rĩ nĩngĩenda kũmenya kana Ghana nĩ makerĩhĩria nĩ mbĩtĩka yakorwo ĩthaka mũno nĩ oneka nĩ gakorwo Uruguay versus Africa versus Africa nĩ twaturirwo mũno koguo ndĩrenda kuona Ghana makĩrĩhĩria nĩ tũgweterera mbĩtĩka ĩyo koguo kwana ta mũini wa rwĩmbo augire no ngerĩhĩria hau no nginya ona ithuĩ tũkarũma tũrũgamĩre ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya The Standard tũkũmũrĩka cia ũhoro wĩgĩmainie na kĩgerio tũkũmenyithia nĩ arutwo igana mareka kĩgerio andũ metagwo Standard marauga atĩrĩrĩ exam like no other gũtirĩ kwagĩa kĩgerio ta gĩkĩ kĩna andũ aingĩ ta gĩkĩ kĩna twana tũnini mũno tũreka kĩgerio ta gĩkĩ twa grade 6 mwareka rĩndiũ gaya nĩ ekuona rwĩmbo karũrutia rekondetwo rĩu rĩrĩ kĩgeranio ta gĩkĩ mwakionete kũ rĩu no wĩkire kĩrĩa remix nĩgetha rũingĩre kĩrĩa nĩnjiguaga rũkĩnyua mohiki-inĩ kũrĩa kũngĩ na he kũndũ ndakwĩrĩte handũ ngũguthũka mũthenya wa Friday no mũinire no tũinire rũu rwĩmbo rũu nĩ rũrĩ ngumo mũno no ndiũĩ kana nĩ rũrĩ rwa rekondwo rĩu mũndũ wĩ hau na nĩ arenda gũtake chance ĩyo no aruoye ũgaithakagwo magongona kũratuĩka atĩrĩrĩ more than almost half million candidates nĩo megũikĩra kĩgerio gĩkĩ ndĩraria ũhoro wa andũ mirioni 3,416 na 48 nĩo megũikĩra kĩgerio gĩkĩ kũrĩa gwa primary school rĩ kũratuĩka gũikarĩra andũ mirioni 2.5 kũrĩa gwa standard ũguo nĩ kwa class 6 nĩyo ĩretwo KEPSEA grade 6 wauga class wanjĩrire twana tũtiranyita twarigwo nĩ class irĩkũ nĩ grade 6 nĩ grade 6 maoka maikarĩra kĩgerio kĩretwo Kenya Primary School Education Assessment nĩyo ĩretwo KEPSEA haya KCPE nayo rĩ ĩgũikarĩrwo nĩ andũ mirioni 1.2 andũ metagwo standard 8 kana class 8 acio nĩo tũraukiugĩra kwa heri nao nĩo mararĩkia 844 andũ metagwo grade 6 nĩo rĩu 1.2 million koguo maturanĩrwo rĩ nĩo maroka 2.5 haya kũrĩa kwaneki rĩ nao arĩa megũkorwo makĩneo kũrũgamĩra kĩgerio kĩu nĩ 242,406 acio nĩo mekũrũgamĩrĩra haya wathiĩ kũrĩa kwa grade 6 nĩwona constitutes nĩ 40% of the total score kĩgeranio gĩkĩ rĩ makoretwo magĩka Togo rikira mathika it's only 40%. 60% marekete. Ai mwatigwo horo ate me grade 4 5 na 6 ri nimekete 60% already. Kuo ni kigeranio gitari kioneka no ithuĩ twathia maundu maria mothe urekete thukuru ri matiramata. Riu kigeranio ni kĩkĩragwo horo wothe. Ndionaga nginya high school no kona paper 1 paper 2 na paper 3 nginya iria ciarĩ cia kemu cia practical lessons. Koguo cio ni horo mwega ni kuga riu murutwo no kone arekete wega 60% tuge ni aragite 50 ri ona haha ngigĩa 20 ena kaiga ke chonjo ani gwe no horo cio tari mwega bwana PM hau ni hega tondu ni ndimo no gukorwo gika kigerio kimwe no korwo you are not set minds ya kwitima settled niguo ugakigwa no weko ni weka bit by bit ni kwiyukiriria turi hau page 6 ri tondu niguo horo cio gikiririo muno makiria ri ni kuheanetwo nginya tariki iria cigukorwo cikiambiriria umuthe KCP niguo iranjia igathira tariki 30 haya KEPSEA ri iranjia umuthe na igathira tariki 30 ni muthenya wa Wednesday haya December tariki 2 ri gwiciria ni muthenya wa Friday akao ndirahitia niguo KCSE ikambiriria igathira 23 no ri angi mambiriirie kuringana na kuria thomagira la kuria thukuru ici ko thomagira karia secondary school ukanjia Friday
kwira thukuru riri ukikaigwa thukuru yanyu ni rekiro ithurano ukamenya you need to work hard, pull up your socks. No kaundu karia kangenagia ni atiriri andu aya mathomagira polling station ri ona nio macoka magoka gwika wega thiini wa muturire. Very true. Kone ko kaundu karia kangenagia kuria Naikuru ri woi he mundu woi kundu guthukite muno mundu gwitwo Maureen Makeyo na Jacqueline Muthoni aya ni aciari thiini wa thukuru retwo Victonel Academy kuratuika atiriri ai mathire makiandikithia murutwo gwika kigeranio thiini wa thukuru uyu no ri gucoka ningi anga list ya uma kana registration ya yauma ri list ya registration ya kigerio ri woi marakorire ciana ciao ri ciregistrĩtwo thukuru-inĩ ũngĩ riu kurariga atiriri ni megwika kigeranio kana matigwika kana gucoka guikare atia umenye riu wamba watharurio nginya mwana ucio psychologically tondu riu ugithi gwika kigerio thukuru nginya gutiri mwana no mwe oi mwana ucio ni wa mutharurukania riu ndona makiuga atiriri magutimira igoti-ini nigetha uhoro ucio ukorwo kihoto kio kionekane niguo ukwenda kumurikwo kumenyeke uria maundu megukorwo magiikara ici cia Mudavadi ri nitwahutia tuga Mudavadi mundu gwitwo CS wa horo igimani na wendia ri mundu gwitwo Moses Kuria mundu arauga o uria mugaru na uria ungi uyu akauga mbembe ni ciuke onge nake akauga andu wa Western ri tucoke turieki riu ni maragucania na gutuika mekambe ino kambe imwe turugamire nginya gatuni ka ngathĩti ino ya The Standard guonage page riri page 16 ri kuratuika ni kimuti kihaha kinene kihana meho marendagio na ni maragiririo metagwo baobab kuria Kilifi riu ri hari iguru hena gakari ka Azimio gakari ka Azimio gatire maguru ma mundu gatire maguru magwite thi na kandikitwo Azimio ona number plate ino Azimio ni ngou andu aya me thiini ri to makire ho ri mararigwo riu ri no natuigirire muti-ini uyu tukuma atia na gucoka guikare atia thutha uyu ukorwo akioneka Azimio ri kurokera guku ni dry spell kwa Azimio tondu warora nginya maguru mao ri nimekuria thi ona kwina mahiu makuite guku nona hia cia nyamu guku ona mahindi me guku ati ni kumite muno ni guikara atia thutha Azimio maundu maonga ni moneka ni makunyitana niguo twathie page ya muthia ri we guku Morocco ni marahotire kuratuika Belgium ri no kurira mararira ucio ni Hazard aroneka timu kenwa na hanini ni captain wa bururi wa Belgium Golden Generation ri merekeire kuga kwa heri thiini wa mbeteka ici riu maundu ni makimaikariria muno makire no kuona mafansi a Morocco uria mekugema ni ikugema ici ni hega Nejo wina anwekira gafuti tutware kuria barabara-ini tumenye uria kuhana tukuguthuka imwe kwa imwe nginya barabara-ini citu guku muci munene wa Kenya niguo Nairobi nigetha tukimenye uria barabara citu ihana rucini rwa muthi tukwanjia na Thika Super Highway nirakioneka ni ambiriria kunyitana ukinya haria utali uthiete uguo nginya Muthaiga ndiakiona ngari ni nyingi muno ni bumper to bumper aikaria Kiambu kana muhuthiri wa barabara ya Kiambu Road gakiona inywe ukiri na ngari nyingi no mwina munyaka ni tondu ni muraheo kindu gitagwo happy hour ugagikorwo ni urauma nyumba ukihuthira barabara ya Kiambu Road wihikahike ota wikinya gwaku wira-ini utacereirwo muno muikari kana muhuthiri wa Limuru Road ndiona kwanyu ngari ni nyingi muno ni bumper to bumper kuma hari gwa Kan Hospital guthii uguo nigetha wingire mwena wa CBD ndiakiona ni kunyitanite muno Valley Road no ndiona ina ngari nyingi muno no ni ndona ni raka ikanyitana nigetha ukiingira CBD haria Kenyatta Avenue ngakiona hakiri na ngari nyingi muno Ngong Road onayo ndingikiganwo tondu ikiri na ngari nyingi ona gutika gutikiri na jamu iyo inyitanite muno niria tuga ni moving traffic toguo ukiingira muci munene wa Kenya Nairobi ni wakimenya ati mwena ucio ndukiri muru muno tuthie imwe kwa imwe nginya kuria mwena wa Mombasa Road ina ngari nyingi muno ona gutuika it's a moving traffic toguo ikoni wahuthira mwena ucio wiyumiririe ni gukorwo ukinyita ugikinya na njira iria njega tuguthuke nginya haria Lang'ata Road na ho ndiona hena ngari nyingi muno especially kuma haria Wilson Airport uthio uguo nginya nigetha unyitane na Mombasa Road ndiakiona ukiri na ngari nyingi muno tuguthuke imwe kwa imwe nginya kuria Jogoo Road kunyitanite bumper to bumper guku jam ni nene muno kuma haria Makadara ugoka Shauri Moyo uikinya Muthuru wa ndeto itirahe kana uhoro ni tondu uria kunyitanite Landis Road ugithie andu aria marathi mwena
wa Gikomba na haria Kamukunji ndiakiona hakiri na mutitimurano wa ngari ni nyitanite muno makiria toguo we uragera barabara iyo ugibange wega uguo niguo barabara citu ihana rucini rwa umuthi na ukimenya toria tugaga ni wega ugiathikire matawa ma barabara o ndu mwe na borithi aria makiri njuti muthenya wa umuthi nigetha o mundu ateme itemi riake tugiaka bururi niguo uguo ni mundu magiikarite tuguo ni ngatho cia mwanya muno makiria aria marathii na mbere na igerio cio mukoragwo mwe na ihinda riega Ngai amumenyerere na muhe kiririkano kiega maundu maria mothe uthomithitio ni mwarimu maria wega ithomeire kiumbe maria uthomithitio ni arata mothe ukorwo kimaririkana na mahinda makwagirire muno makiria uririkane nduretha maundu maingi aria mareka KPSEA uretha o 40% uguo ndurabatara undu wa kumaka akoni ureka wega thiini wa mathomo macio mangi wake makio kigerio giki no ta kireki ni multiple choices niguo no guthura haria hau nega ne gwatia hega stress mundu ngiatekire ithabu wone uria haroka ri niguo ikoraga riu ingi ri rĩarĩa marĩ ngĩci guo arĩa gũkinyĩra 10 na nĩ wega gũkĩra rĩrĩ gũtiga ũguo kĩndũ kĩũru we mũrutwo ũrathiĩ thukuru ndũgatige dash arĩa magakorwo makĩambĩrĩria KCSE rĩ na mũno makĩria ndũgatige dash ona kaba ũkauga kaũndũ nĩ wega ũgagĩkorwo ũkĩandĩka ũndũ tũkũmwendithĩria mawega tũmwendithĩrie ũhotani thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ gĩgũka nginya rĩrĩa mũkarĩkia kĩgeranio ona tũgũkinyia horo ĩgĩmainie na ngathĩti ngwĩciria nĩ wakorwo gĩkuũkĩrwo na maũndũ maingĩ mũno makĩria ũrĩa bũrũri wakorwo ũgĩthiĩ na mbere tũgũkorwo tũgĩikĩria hanini tũgĩcokereria mũndũ wĩtwo PM wa mbere ya Mera no aracokeria na mũgeni Gĩthũngũri nĩ ũrĩ ndwara ndakwĩrire nĩtũrĩ twara rĩrĩ tũtigũtenderia imwana ũcio nĩ ngakorwo ndĩ mwena ũrĩa rĩu nĩ gũkũrehera gakũreha rĩu rĩ ndenda thiĩ harĩa Kaka oe ngari namba 120 ĩgũthiĩ kũige nginya Kaka rĩu nĩ ha Kaka ni wana haria St Peter's Cravers hau uguo iyo ni stage ni mwe cia stage ya ngoro muno ngekinya hau ri ni ukuona 120 no kuri ha o 120 wewe uri kuma Kiambu kuma Nairobi kuma Nairobi haria Kaka nginya riu kuria Gĩthũngũri na 120 we ngari namba 120 yes nega nĩ gũcera tũko tukira maũndũ megiĩ Gĩthũngũri na twina muteti umwe wa kuria Gĩthũngũri toguo ni ndeto tũkorwo tũgĩcirunga nĩguo nĩ tondũ nĩguo tarĩ na interest ya Gĩthũngũri rĩ ũngĩũria kĩũria no tũkorwo tũgĩgũcokeria yes mũgeni wa Mũcomba tiwe mũmbunge kũu gathani wa Mũcomba rĩ nĩ MP witũ wa Gĩthũngũri wa kuria Gĩthũngũri ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ wĩra nĩ wambĩrĩirie nĩ atwĩrire maũndũ maingĩ mũno makĩria na ngũririkana rĩrĩ nĩ gũkoretwo kwĩna ndũgamo ĩrarĩho ya maĩ nĩguo maĩ matikinyaga kũrĩa Gĩthũngũri ona barabara itingĩganwo cia Gĩthũngũri nĩguo nĩ atwĩre haha maĩ tondũ maĩ niĩ nĩ nyona nĩ magiaga andũ na njĩra nene barabara no ũkĩhaca ũguo na ningĩ wakĩgĩa ndoro ũgakĩhurwo harĩa no to wega no maĩ nĩ mo ngwĩciria njiguaga namo muoyo tũmenye kana makinyire Gĩthũngũri njũrĩria mũtongoria ũcio na akinyie mũhwa kũu kabisa nĩguo tũikĩrie hanini tũgĩcokeria mũndũ gwĩtwo PM acokeria na mũgeni kuma kũrĩa Gĩthũngũri tũmenye kana wĩra nĩ wambĩrĩirie kana ca na thutha ũcio nĩtũgũkorwo twĩna ndereti igamaine tũraingĩra mambũra-inĩ tũmenye tũkĩingĩra mambũra-inĩ mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩhũthĩra kĩgĩna gĩake na njĩra ĩhana atĩa mũno makĩria kũrĩ ithuĩ mbeũ njĩthĩ tondũ ndakorirwo twĩna mũthuri handũ aranjĩra ndithemba mbeca cia ndithemba cingĩraga mweri 15 oi Januari rĩ mũndũ nĩ agakinyia na kĩndũ tũikĩrie hanini tuge nĩ kũrĩ Ngai wonaga kũndũ guothe kũrĩa kwĩ mĩkuru na nduma Jehova nĩwe ũtheri wakuo wanĩrĩra tuge kũrĩ Ngai wonaga kũndũ guothe kũrĩa kwĩ mĩkuru na nduma Jehova niwe ũtheri wakuo Ngai wakwa wĩ kĩhoti we nĩ ũhotanĩire Ngai wakwa wĩ kĩhoti we nĩ ũhotanĩire maũndũ marĩa magandũ
watamirimu iritaho naguo gutiri undu no mutagihota gutiri murimu utagihonia maudu mare magadu watamirimu iritaho naguo gutiri undu no mutagihota gutiri murimu utagihonia Gai wakwa wikihoti weni uhotanire Gai wakwa wikihoti weni uhotanire Oh wikihoti Gai Duma ikirete ki ugaikara tangu tari na mwihoko dinge makana dinge guoyoha diho kete gahiwe hinya Irere duma ikirete ki ugaikara tangu tari na mwihoko dinge makana dinge guoyoha kete gahiwe hinya Gai wakwa wikihoti weni uhotanire Gai wakwa wikihoti weni uhotanire Gubura tuge wewe wa mwanya Niamugutire Gai ugitawe Wega no tugure onyonetie Tidero ni wakugegania Gubura tuge wewe wa mwanya Nyamugutire Gai ugitawe Wega no tugure onyonetie Tidero ni wakugegania Gai wakwa wikihoti weni uhotanire Gai wakwa wikihoti weni uhotanire Mwikire wakwa mahudu ndungihananio na wa mundu wa thi Mwonere wakwa mahudu titoria hivyo ndo tuonaga Mwikire wakwa maudu ndungihananio na wa mundu wa thi Naguo mwonere wakwa maudu titoria hivyo ndo tuonaga